Negwera kwera president Ndagitio ati maite makomanene no kode mwikuyu tono gwa hala kiambiriria ndatwikire Ndindaiyira Honorable Uhuru Kura no rajira wonto mujaruo to na kera support mujaruo mwerorogera ndi akina na mundu orogya hotiridi na horo ndari very neutral ugo maite maraba kwa manene ndi ndekire ni ukode mwikuyu na ndorothe manyaririte othe ni muthembo ndi ajaruo njuge uguo ona ko dikwi nete no ni jaruo na ni majiririte na njira iguru muno tondu ndi mwikuyu mwenza ndi mujaruo mwenzao thina wakwa no ucio ati ko ndari mujaruo ni ndigi na thina Hamari tamakwa jitagwo Peter Maina wa Mwaniki na gwituri kuria Gatanga mubunge wako ni witagwo wakiri Edward Muriu senator wako ni Mr. Nyuto na gavana wako ti Mr. Kang'ata ule wa Barua MC wako etagwo John Kibaiya na ndi guku ngirindu wa kaundu kathugurite kahinda kara muno ndoka gukaira Honorable President, Prewe Kudakeno, Honorable His Excellency Dr. William Samuel Ruto, the todo Eudoro Dekiro Murmuno, the Rutia Maiganona. Nida the Mira University of Nairobi, Gishoka Komunaka 209, Gadeko Ministry of Interior, Hideto Ministry of Home Affairs, Gadeko Data Probation Officer, Getomo, Kuduita Okada. That was 2009. Gihuruka kuo year 2010. Getransfer getwaro kuduguta Kajiado. Na de Kajiado ne daikarire kuida tumathina to munene wakwa ari mu mera na de darada meta Gikuyu ni atuthumburaga muno. Na ni atwira no atufutithie onagia na SMS. Nditona ke director ne cousin yake. Leo ni 2013 hidi ya general election ina gativa jeru ndagire munyaka ngedeko kama presiding officer na gitumwo kundu gwitwo Irubisir urio kabine na twarikia gwika githurano kia kari kiega muno nditwarehire mathanduku kure mataragirwo Kajiado hidi etagwo Kajiado Technical umuthi no etagwo Masai Mara University na twararire kuo kiroko giki kingi resort cia beria kuma munene wakwa ni ahurire thimu akijira Mwaniki we ni ndiramenya wa mureka muraiya kura cia Honorable Raila mugekirira Honorable Uhuru na kuoguo ndakwamurisha uke wabici ndotira mathanduku macio ngira munene wakwa iyo order ti njega tondu igika uguo ndathukia Githurano na ningucoka guthitangwo itio mamiloni ma mbeca na jikio thiini ti wega itekera ni ndekie na ni ndire kura Ndindaiyira uka au na ni ndi very neutral kurigana na watho ugite murutu wa wira agire uko politically neutral kabisa ni akirakarire muno agikejera njikare gikio atiriri probation nere ene na ni ndire umwe wao ndecindo ithako no ritari ithako muthenya ugi ndagithire wira-ini na kijokera meri ro iyo ngiona tari ithako no ritari ithako na kijene futithiti andu ingi muno no na no ngufutwo ngira tari thako no ritari thako ngiri mweri wa mugwanja ndareheirwo marwa mweri 11 ni mundu gwitwo burutu twitaira nake witagwo Samson Gore andehera marwa akijira anengeretwo munene wakwa ngithoma ngiona ni manjirite ati ni ngotwo ndi mundu wihitie ni ndunyaga andu bia na ni njoya nginya makesi ati ngadiro na momwe mothe nginya makarika uria mundu ucio ataririkana mwandiko uguo ni atiriri nie ni ndari deputy wa mundu ucio na ni ndaheanaga macira uguo ti cira ingecokire kuiya tondu ni ingakirire hinya wa ukihe cira oro ucio ni ndagicokirie marwa macio ndahe tondu 14 ati njokie ndithitule kana njuge gitumi kire gutuma njage kuwerwo hatua ya giceria ni ndakiandikire marwa macio no munene wakwa ndari wira-ini kahinda kau ni ambite gucitha guthina kwao no ndandika ndaikirie munene ora wanyandikire kuria headquarter Nairobi na ndaikia uyu nake munene oka ndacoke ngimunengera marwa macio atware riu headquarter
akenjira mwaniki ndakwirire atiriri ino no formality na gutiri kundu ona marwa marathi na to uguo wike ona wi muherithie ni wandikirwo transfer ya guthie Moyale na to ndacokete university ya Mount Kenya gwika wathoi akinjira ucio watho ndukwika uguthi Moyale kundu utari university na mwisho hono uri futwo na ndakwirire profession iriene na wendo ri mwao ndietekagia ya twetere karanioke nigetha awe marwa macio amahure mihuri na akinengere kopi yakwa no gugwathire yaki ndakinengerwo yona na yandikitwo mweri 15 mweri wa mugwanja na nie ndanengeretwo riu rifu transfer sorry ni huru transfer riu thie Marsabit ajira Moyale no ndathire mandikitwo Marsabit riu nie ndakio ni undu cukiri muritu muno na ndageririe uri ingika heo haki yakwa ni ndathire kuyo akiri Nairobi na ngikimwera mathira ma ndakigerio akinyandikira marwa maita meri kiandikira munene wakwa marwa maita meri kumwira ahe kahinda ndiarie tondu ni ndiahiro kahinda ga kwiaria tondu marwa macio ndamerite atiriri kurigana na gicunje gia section 47 kia katiba ni kiriga ndungituirwo utabite kuiguo ndakimeria nginya maundu macio mothe murakinjira rehe wira wamo nigetha hota gwithitura matianengerire ono umuthi andirakuhora 2013 okay ifuni ayukire na ikinjira by mweri wa mugwanja ugithira 31st gorodi Marsabit no guo ndagikire ndathie kuo ndakinyire kuo mweri 5 mweri wa 8 na ngikora munene wakwa kuu na ngikiripoti ngikimanda giuka na ikirika marwa makuira ndagikinya kurira ho to ndagicoketa university ndawe kagagiranio ndakimwirire ni ukuhe karifu na kariku 45 no gakambia mweri 22 mweri wa 11 2013 nigetha thinge kigeranio aikinya ndikira rifu na nduku 45 nie nduku cia 45 akire mweri 22 cia ikinya nie ndakiumire maguru ngigicoka Nairobi thinge ke igeranio kuria Mount Kenya University ndathire na ngikaigeranio na ngihituka wega muno no riri ndathire kwi munene we mwenyewe ngimwira munene ni ndwari wahe kahinda ga kuiguo ndoka uhe kahinda ga kuiguo to niguo wathora akiuga etire secretary wake akimwira ndore kwi munini wake ndathoro kwi munini wake agitia faile yakwa ameona akinjira haha ma matharu ureko manene muno na riu ure gwagirire ni cirodi kuigwa tono wa munene wakwa na nioneka haha ni maris ena lot of maris ikawega ndigaturwa na ndukaire ndakwira utware ministry umere ni uragio ni andu aya mari director na deputy waku na munene waku kuria Kajiado ndakendikire marwa maria ndatwarire mweri 28 mweri 11 2013 amakihurwo muhuri marwa makinya makiambia mithako iguru muno magicoka makiandika marwa makiuga ati ni njurite wira-ini na mushara kwa makirugamia ona muiga maurugamirie mweri 1 December na kwari muthenya wa kiumia hindi iyo nie ndiamenyire ko githio guo na matianjirire na rifu ya koneta thirite hakia mundu utarutaire na kuria Marsabit wahurito transfer ule watigirwo wira wakwa akinjira riu we mwaniki guku ni ndegwa kunogetie na ni heto transfer na maranjira ndi mati approve transfer yakwa ndingirekererio utokite to ni ndaruta wira waku ngimwana nguyuka mundu wa maitu ndekire guo ndagithire no mbere ya guthio guo ni kwagira kindu gigwitwo head count roni munene wakwa ario Marsabit akinjira ni kurekwa head count na riu to ni ndi Nairobi ekwari na headquarter ndariro Nairobi na no gugwathire ni mweri 3 mweri wa December 2013 giko head count no ndarikia hau nigetha ngohore uria watigirwo wira wakwa na nigetha nyonage nduku cia guthii gwikagiranio ni ndacokire Marsabit ite kumenya mushara wakwa no arugamirio na he mundu njigire kigenyo atigia kura wira-ini gikara kuo ite kumenya ate kana ate ndirahe mushara wakwa mwisho ndahirwo 2013 November
ndikumenya mushare tondu ndiahigire hindi ona urugo ndakina tumai ndaidagia handu ugo mutumia akwa nona gaciringi ndia nathi natwa gukura mushara no kwi mweri 14 mweri wa 2014 ni ndagire na accident ya kibikibi ya wira-ini na ndagera kibikibi accident iyo ni ndatwarirwo kundu gwitwo Marsabit Referral Hospital na hau makinjira matina macini ya x-ray ngirwo ndwarwo Nairobi. Munene wakwa ni ahurire thimu Nairobi akiuga heo uteithio nyume na kuu ndoro Nairobi nduonekire no ndakari na arata akwa makinjira ngitwarwo Kitengela Medical Services de kuu ni ndokire kwirwo ni munene wa thibitari ati kadi yakwa ya NHF ndiraruta wira ati ndirihirwo ni ndahurire munene wakwa kuria Marsabit ngimwa munene ndiratuika kadi yakwa ndiraruta wira akijania kwaria na headquarter Nairobi amegire nikigitumi ahura giko kere Kajiado headquarter munene ahure ni acokire akindumira message akijira aiguire ati ndorire wira-ini na ati ni ndahirwo marwa makuga gitumi kiria yatumire njure wira-ini na ndiacokirie ngimwira ni ndora wira-ini akinjikirie marwa macio email-ini marwa na mwaga ndorite no matigite ndorite ri ona utuke mwisho horo no macoke makiuga ati ndorite mweri 23 mweri wa 11 2013 ucio wari muthenya wa Juma na ndakoretwo ndo arifu yakwa taira kwi wa gatano mweri 22 mweri 11 2022 2013 sorry leo nige majigirira ati ha ndora wira-ini mweri 23 uri ari Juma uri gutagire ko ndi ni nduta wira igoti-ini ndingiari wabici hindi yo na ndakina rifu na mathi makiriho matehire kaida dietetere mushara wikirugamio mweri 1 December 2013 ni ndakirwo guo ni ndagikire Public Service Commission ngembera ni hande ni thurumitwo muno jire to ndorire wira-ini ngero maundu matari maho na ndiagwo ira ate kana atia ndeithiai Public Service Commission ndekire undu yake awe kodu ndathire igoti-ini case number 2311 of 2014 na kwa munyaka ni hagire na gathina ni maregete kuyuria kadi cia thibitari nigetha ngiriho to ndakiumite ndikire wira-ini jaji ni akirutire ruling akiuga ni matiekite wega na maandike jaji mayuria martathi macio na nigetha ngiriho ni makiyuririe ona ko matiendaga na ngithie kure safety house ngiko assessment na beca ngikiro nguriho cigana ona na ngikiro ndware treasury ndatora treasury ni majirire undu umwe makijira ndake igoti rya kimafozi makiyandikire no riga kimafozi mandihe beca icio makijira as long as ni maturaga muoyo ni ndikari ho beca icio na wira wama kuma 2016 nginya umuthi bei tura treasury ndari ho sawa cira no athire na mbere na 2017 jaji ni igire ni athi leave na to kesi ni thirite ni ekuminengera jaji ungi nigetha andike judgment na nigetha agicoke wira-ini ni waheirwo jaji waheirwo ndiragweta ni undu wa gwitigira maundu ma retaliation although ndina wira wothe mundu ungiubatara ni no njoke ndurute jaji ni akorwo ni andu acio na uria meke gutire mundu uyu no jaji handu ha kwandika judgment andikire ruling akiuga ati andu acio matiahetwo ihinda ria kuiguo na ria kurehe uira wao maikehe uira wa ihinda o riria riari against the law tondu ricira no wathirite ni makiugire megukirehe no matiarehire na marehe maundu maheni na bacio makiuga ati ndakiurite na ndiakiurite na na rifu iria ciri horo na riu na ni ciakire approved ona cikinya fairo-ini nginya kuria kwa interior ni wakirutwo ruling handu ha judgment cira no wagithire na mbere na 2019 September 30th jaji akiuga mahoya maria mothe ndahoete ni metikirwo otiga umwe tu kiru gitu aggravated damages yani marihi mongereri hinya to ni majikite uru muno ni makiheirwo ihera ria kundiha mieri 10 ya iherithia na makiru mishara ya kwera maikarite nayo matekundiha mandihe matiandite mishara ya mieri 13 no mandihire ya mieri 10 icio ndakirihirwo
na judgment bagitikira machacokiria appeal no riri nigitwite ndikimerite atiriri to judgment ni yakigeriria kihititie kubuta kwanyu kwari Malaysia ci mutikijokie wira gutire mundu njaragiria ni thiite kwa public service kaida kaige muno ngathi kwa attorney general kaida kaige muno gundu guothe ingishigirwo kuoneke uteithio ni thiite no ndidona handu guteithio ni ndakigeria ndonire hindi imwe andu aya megukitwo Kikuyu Trading News na ngiona mena namba yao na ngikimahurira na makijira ni mariki njita mahe kahira ndigiturure ni ndandikire mundu gwitwo Honorable President petition na ngitwara gwake 30th September 2022 ngemuria tondu we serve under his we serve on his pressure ni akiri andu aya atiri todi akihititio na hanini ndiraia mwema ni ndimehia ndekite president ajigwire thane ndiraririrai athe andu aya majokie wira-ini nguga atia ni ngibuto ndari na kimwana kia registered 6 ndagikeno ndigithomithitie riu giguthi mwaka wa kana University ya Moi gitagwo Elias Mwaniki Maina ndari na kana kagi kanini gaciaritwo 2012 mweri 17 mweri wena gatiambite nginya thukuru kuma ndatigithio wira ni hotete gwathomithia ndakeno we class 6 president akiona ni tondi akihitite ndake mukairai ona akinionete mathina tamaya ni akoretwo agithango mathina macira matariho maguthondekwo ni andu atamatari awendi mwega awendi muru ni na ni to president mundu wa mwendi mwega ina ni mundu wi thai ajigwira otho nani na to judgment ni akiugire oguo ni ere andu acio majokie wira-ini hari o kaundu gukiuga judgment ri no ti judgment kubuta kwa mabutire moigaga mabutite 23rd November 2013 ati tondu wa decision kura wira-ini kura gutari kwaho no githikiririe thiini wa system ya Public Service Commission ni ndurite kuo ndafutwo ona ni thia ngeicagio madaraka kira marugamirira no mushara uguo no mushara no ukaga kira wika no utakinyaga gwakwa ona no akwa hiya uthiria atiriri he mundu turiterete mushara wakwa kuma ndaima wira-ini juice rigo ndafike ndiraigua atiriri ningi mabutire atiriri ngi mweri 8 mweri wa 2 2020 o hindi judgment ya thometwo mweri 30th September 2019 ne kaiga monekire na mahitiro na hanini acokio wira riu nikio ndayuka agiririre president ona kithina ndiragera itari gitumi no to ria agerete agatwarwo higi agatwarwo kuria kungi mena munini wake majigwire tha ona ni andu acio majokie wira baciro mahoya makwa nigwenda kwira president ndagitio ati maite makwa manene no kodi mwikuyu tono gwa hara kiambiriria ndatwikire ndireira Uhuru Honorable Uhuru Kura no rajira wonto mujaru to na kera support mujaru mwe rogera ndi akina na mundu orogya hotiridi na oro ndari very neutral ugo maite mara bakwa manene ndi ndekire ni ukodi mwikuyu na ndorothe manyaririte othe ni muthembo ndi ajaruo njugi uguo ona ko ndikwini ate no ni jaruo na ni majiririte na njira iguru muno tondu ndi mwikuyu mwenza ndi mujaru mwenzao thina wakwa no ucio ate ko ndari mujaru ni ndigina thina